Mukawa-ini umwe mwena wa Kandara, gikundi kia aria maikitie mateta makiuga manatungio kiagago ni arangeria kambuni ya Del Monte ni matunganite muoroto ari gutura njira ya uria magucaria kihoto. Sasa mimi nimeachwa kama sina bwana. Julia Wangui, uria ni nyina wa ciana igiri, arauga ndari arataukwo ni gikuo kia muthuri wake uria tariki 31 mweri ucio rathirire waumagarira gutua matunda mugunda-ini uyu na ndaigana gucoka. Ni orire mweri 31 ngimweterera Sunday ngimwaga mande niguo nekaga ni atumia akuria Guthuru tugitirwo ngithie ngiconfirm ngiona niwe na riria ndonire niwe thigari cia Makuyu ni ciokire madamu agiuka akimoya magithie kabati makiandikithia. Julia agikuwa muthuri wake atunganire na gikuo giake moko-ini marangiria Del Monte aria marauga aiyaga matunda. Guthie kurora uria mandikithirie borithi cia kabati ni ciambire ikireganio kuu nikuo gwathire gukiandikithio ni macokire magitikira na muthuri wakwa agituika uguo riu ni athie. Muikariri gite wa ngwataniro ya aikari a Kandara Philip Njuguna uria ugite ni aguteithia gikundi giki kwambika cira igoti-ini kiumia giukite aroria thirikari kuingirira macira maya. Ndiroria atiriri thirikari iha borithi ciha meha andu aria magiriwe ni gukorwo makigitira andu aya a Kandara na kuria kungi marakua niki thirikari iroreire marakua niki twiroreire. Mamwe ma macira maya macokete thutha nginya miaka 50 mihituku. Naomi Muthoni aracora mbica ya kigiriko kiria agereire riria mwana wake arangirwo mutwe ni mbarathi yari ya kambuni ino akiuga ndaigana kurihwo. Uthie kuria ni nginya na mweri ucio ndathukumite no yungi ni ndikiu ndaheirwo uyu guka ri ni no kuvutwo ndavutire no uyu wakwa kuma hindi iyo ri na ni mwana munini ndari nukona ni muthuri ndari wira angihotera kwibukira tari undu angihota guka riu ni ri ni nduraga nake tari aturaga ariraga mutwe no ni koi ona gukire uguo murugamiriri munene wa kambuni ya Del Monte ni ateteire arangiri mugunda-ini uyu. Nobody is authorized to attack and nobody is attacking people. We just have guards on watchtowers just patrolling. Ona gukire uguo agetikira borithi ni mareka uthuthuria iguru rigie mwiri wa mundurume uria wiriga kuonwo mugunda-ini uyu. Yeah, we're informed by the police about this case, about the body that was found 12 kilometers away from our plantation. And this is still being investigated by the police. We are collaborating with them. Aikari aria marigiceirie mugunda uyu marorota arangiria mugunda wa Del Monte makiuga ati kaingiriria mamekuira handu ha kumaikia ngono na kumathitanga makoretwo makioya watho moko-ini mao makamatungia iherithia na maga kumatiga na nguraro makamoraga. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.